Makiria ma matuika 10 nimo magomeire itura ria Kenton Kinangofu kumana na mbura iria ikoretwo ikiura guku bururi-ini. Tiri uria wathereririo barabara-ini ya Kenton guthie flyover thutha wa matuika ugituika ndoro itangireka guthieke. Ko ithuĩ nĩ ithuĩ turarutururirwo ni mahiga na mai, andu marahamira kuria cukuru na cukuru iyo turi ugwati-ini tondu ni iraingira mai ma kuma kuu rugongo. Maabitha a thirikari ya kaunti ya Nyandarua marari na ihinda iritu magitwarira aikari a kuu uteithio wa irio thutha wa ngari ciao gukwama na gucungirira o gwetha uteithio wa muingi na matinga gucikwamura. Kwina giconoko kinene gutukite nginya ngari cia kaunti, ngari cia nene aitu ciroka itingata kuhetuka no icokie na thibathi ati ona magioka kurehe msaada guku kuri andu matukite kwa thirika matirateithika. Guthi ngari ingikuruka kana kwambata ona nduthi ciathiaga nere ciaja guthigotirira guthi twacitindika. Atwarithia a nduthi hamwe na ahuthiri angi a barabara ino marauga maracungirirwo gukua mirigo na ng'ong'o niguo maumirie nginya haria barabara iyo ingigereka, guku magiikia ihoya kuri thirikari ya kaunti ya Nyandarua gwetha kihonia kia ihinda gia thina ucio mbere ya mbura ikite kuona mari na thina munene. Twina wiki ngima tari twaruta wira kuguo na riu tuikarite uguo ona atumia thaa ici makuite na migongo nginya kenda gucionoka. Maito wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau uria uratwarite uteithio kuri aikari acio onake ni akinyiriirie bata wa barabara icio guthondekwo na ihenya na akoria muingi kurumirira motaro ma thirikari riria morio mathame kuria kuri na ugwati. Twoka na thina munene muno na matinga nikio tumarehere irio tondu guku nginya irio ni ithirite. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.